mwandiki mukaru ministry-ini ya maai Joseph Wairagu atiinda gicigoini kia umbunge gia Gatanga muthenya wa ira agithurima tabarira inya iria itanyite kuhe muingi wa Gatanga maai, tabarira iria ikuhuthira kigina gitanyihiire bilioni 6.5. Nie warakwa ni kuhe andu maai in bulk na niguo ndiragika tondu nie gutikire mundu kingiritie kuruta wira ucio. I have a constitutional mandate, I have a legal mandate ya kuhe andu a Kenya maai na ona Murang'a kirio Kenya. No araruguririe marima ma maai maria ona muitanya riamo ni kunyotora muingi wa Gatanga uria unyotoraga muingi wa Nairobi. Koguo ni haro iria njigua cia Murang'a ni cia management ya water service companies, ti haro ya maai as such. To the best of my knowledge tondu ringi no korwo guhoro haro ingi ni itakiui. No nake gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ni amenereirie na gukirira Wairagu akiuga arahuthira tabarira cia thirikari nene na iria ciambiriirio ni atongoria tene gwika kambiini cia mwaka wa 2022. Agacoka miradi iria twathondekire tene muno na MPs aria maturite guku na aria amwe maraheririo aria angi mekuo ya president tuye turwagira miaka 5 riu arathiro kana t-shirt guku akiuga ati nenda guthurwo 2022 haha ndika ni boroti ahingukite na ni no ndimicokie tondu anacokia nyingi ahingukire guku Murang'a ino itu. Akiaria hindi ya gutuga arutwo 1,000 na ceki cia basari wabici-ini yake, Iria augite nio makoretwo magitetera muingi wa Murang'a uheo maai na thirikari ikiigua kiriro kiao na tabarira ici cibatie kurugurio ni mutongoria wa bururi. Na mundu akwanja kuhe politics tene guku county ya Murang'a ni ngudiru nake ni. Na in particular PS Wairagu ero either a joint politics kana aruta wira wake wa karani ucio ahetwo Nairobi. Riu ehitite na kuga ndekumwitikiria guthie na mbere na guthurima tabarira ici angikorwo ndari kuruhanagia atongoria othe aria mathuritwo ni muingi. Nero hindi ria riuka ni ngathi mucemanio ucio. Hindi ngaigua haria ri niho ngathi tondu andu a Murang'a maticoka kuhuthirwo ta maigoya ni andu guku ringi. Wira ukaruto nawe ugekira thuti na gatai ka rendi ukaumira wikagia ndugu wa maai. Muingi wa Murang'a ukoretwo ugitetia thirikari ya kaunti ya Murang'a na thirikari nene ni kwaga kumahe maai matheru ma kunywa no indi kurekereria maai guthie Nairobi. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.